Ndereti ĩgiĩ ũrĩa mabũrũri ma Afrika mangĩhota gũkinyanĩria ũthii wa nambere hatari na kũrora iguru ũteithio wa kĩmbeca kuma mabũrũri-ini ma ruraya ikoretwo igĩtwarithio na mbere na President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtindĩka ndereti ĩno. Monsieur le Président. Na thĩinĩ wa kigomano gĩa gatano kĩa urumwe wa Afrika AU kĩrĩa kĩhanĩkire gũkũ Nairobi, President Ruto athire na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ angikorwo Gitaro kĩa Afrika no kĩgĩe na urumwe kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kũhota gũkinyanĩria ũthii wa nambere kũhũthĩra ũtonga ũrĩa ũrĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ na kũnyihia ngombo. Demands of our challenging time require an AU that can pursue multiple urgent and critical interventions using internally mobilized resources. President Ruto augĩte atĩ gĩtaro kĩa Afrika no kĩo kĩheagwo ngombo cirarĩhwo na njoherera ya nginya maita manana kũringithania na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, na ũguo akĩũria kũgĩa na ũigananu wa ũrĩa mbeca cia ngombo ciraheanwo. If we had a fair financial architecture that treats everybody fairly and that does not profile Africa as risky, we would be paying less than half what we are paying today in debt repayments. Ikinya rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Afrika kũhũthĩra ũtonga waguo rĩngĩkorwo arĩ nĩ kwamba kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ngwatanĩro ya urumwe wa Afrika, ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia kuma mabũrũri mangĩ kũruta wĩra wayo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 60. Chronic dependence, even on well-meaning partners, is starkly inconsistent with the aspiration of independence, sovereignty and agency. Hamwe na ũguo, President Ruto augĩte gĩtaro kĩa Afrika no kĩhũthĩre njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũritũ wa kũhũra biacara gatagatĩ ka mabũrũri 54 ma Afrika marĩa marĩ na thoko ya andũ matanyihĩire milioni 30, na ũguo Afrika no ĩhote kũnyitana na kuonania hinya wayo wa kĩwonjoria. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty and boost incomes by 7% or $450 billion by 2035. Na kũgerera ngwatanĩro ya AU, President augĩte atĩ Afrika no ĩheane mwerekera mwega nginya wĩgiĩ kũramata mogarũrũku ma rĩera, agĩikia rĩtana kũrĩa anyiti itemi othe gũgekinyia kigomano-ini gĩa kwarĩrĩria mogarũrũku ma rĩera kĩrĩa gĩkahanĩka gũkũ Nairobi mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.